Asanteni kwa kutii. Asanteni kwa kutii. Ona ututwarage hindi ciothe na uteithio waku nigetha mawira maitu mothe maria tukwambiriria na makiria maya makumagaria endwa aitu kuma muthenya wa Jumatatu wa keri wa gatatu ona muthenya wa gatano tukamarikia turi thiini waku ningi tutumire igwa riaku ria murego ucio ni undu wao na thutha wa ũguo nĩ ũndũ wa nda ciaku wona nda ciaku ikara nĩ ũndũ wa Jesu Kristo And now may the grace, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Thank you. Twikareze hagitiyo kinene tucoke twitikire tafadhali tatugutu kwihoyagwo andu ene haria twitikire kwehera ni tondu Kumana ya kiwanja ni gucokeria githumu na kumunegekio kinene tukigira gwandika ndigetha tuheane kana tuhe ngari citu kanya ga gwikirwo mĩĩrĩ ĩyo nĩgetha icoke harĩa yagĩrĩire na gĩtĩo kĩnene twamwĩhoya tũgĩthiĩ tũhorerete ũguo twambe twĩtĩkĩrie tu ngari icio cia mĩĩrĩ cikorwo igĩkĩrwo mĩĩrĩ ĩyo nĩgetha icoke harĩa yagĩrĩire na kuona gĩtĩo nĩgetha family members nimahorerete haha na njĩra njega ndamũthaitha ndamũthaitha ta komiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria twĩtĩkĩre tu tũtikae kũrehe kĩndũ kĩngĩtũma emotions cia family cikorwo citegũthiĩ wega koguo nĩ gĩtĩo kĩnene ĩtĩkĩrai twamũhota nĩ security twĩtĩkĩrie ngari cia mĩĩrĩ tu cikorwo area ĩrĩa na gũtĩra kana gwĩkĩra ngari icio mĩĩrĩ makorwo na ũtu maratũmĩka na gĩtĩo kĩnene. Thank you Todo Kabagi Mikonika. Thank you so much. May God bless you so much. Asante sana mchungaji. Jokoya, hakuna watu kupita hapo sawa? Atiriri, ndore moima haria, uria wa mbere, ndore mekuoya mĩĩrĩ. Tuara walikuwa upande huu. Mawige thimo thi, tigare thimo ya igathimo. Gacethi 44. Andu anana. Wana
Mũtharaba waguo, mũtharaba waguo. Ena guo. Wigathie mbere. Yahinga. Ngoja kidogo. Mwiga. Haya, mwiga usigaio mbele. Herani hau ni mbele. Rĩu arĩa ngari gũkiumĩrĩra. Watu wasirudi pande. Aroni. Kidogo. Vai muito que tá ali dentro. Kau kure adu arĩa maigire.
Mogai, fica hapo. Mogana German. Ahora. Ahora. Aturau. Oh, vai, tona. Nitanade. Niko ali mbele ya kamera. Ndio tu. Kuna mwingine stadi ya kuja nikameagua nifike kwanza mbele. Ai goro hau muda bio. Está do marido. Ndio maneno. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Kwa kidogo hapo hapo. Duga. Mwingine mmoja. Elimu. Boroboro wanaume. Haya muda. Ainya. Wewe. Wewe ni kimen. Ukira kilia baba. Eno reshoke mugadi. Trokie no hanini. Trokie no hanini reshoke. Nani? Gari inarudi nyuma. Nani?
Hapo hapo. Haya. Dios. Tahatura hau. Yani kira kira. Kira itu tenda kau mah. Murare kira. Por Gitogo kite mas yodwa kunyitirira the three families goko gwitu Kandara gwitu kuria Kahiga aria o monire mutino mundu muno kwa barabara aria Nakuru Nairobi highway na juge kuri family ya Mr. Mukoro, family ya Mr. Karanja na Mr. Karato na ngoro citu cinamite gucinamite tumwire nituramuririkana ni turamuomiriria na mahoya ni turohoya Ngai amuonekanire amuhe thayo thayo wake utuikaine rutarie nigetha mukorwo na thayo na mukorwo na umiriru kahinda-ini gaka turagerera kahinda-ini kamwe karitu muno. Muthenya wa mathiko ni twiga ni Monday, Tuesday na Wednesdays na njurie o ũguo andũ a Kandara tuonanetie wendo na kunyitanira na family ino tuthie na mbere na kumaririkana kumaiga mahoya-ini ona kwina maundu maingi muno marabatarania na twarikia uhoro wa mathiko njuge kwina nditi ingi nene muno mucio uyu ni watigwo ciana ira ciana cia ndigwa riu na ciana icio kindu kia mbere irabatara wendo munene muno na undu ungi ciana icio ni irabatara financial support na ingihoya andu othe a Kandara na Kenya ngima handu arima na nyambe njukie ngatho kuri andu a Kandara othe na Kenya ngima tondu kuma mucibo uyu watunyita ni monanetie wendo munene muno gutire ng'ongo ya bururi witu wa Kenya matekinyite matura maitu ma Kandara ona gucerera micio na magakorwo magiteithia ingihoya ndimaririkanie ati twarikia murigo twinaguo wa kuhurukia enda itu murigo ucio ungi munene wihonene wa miaka mingi tutikariganirwo ni ciana icio ciatigwo gitumi ni tondu riria turainuka micii itu turathie mundu eguthii haha athie hangi mwana wake ambure ni amwendete no ciana icio itire na muciari wa kumahe handu hwaini amere ni mamendete na
ciana icio cirehokete aciari makorwo mekira akumatwarithia muturire-ini wao nginya magatuika kwirugamirira. Njuge Ngai ndariganirwo ni muciĩ ucio, Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, na nikio ndĩraigire mũmbunge wa Kandara Chege wa Njuguna nĩ tũgũtindĩkana na famĩlĩ ĩyo nĩgetha tũtigĩrĩre ciana icio nĩ ciathoma. Kĩrĩa tũngĩmahe kĩa bata mũno nĩ gĩthomo, na nĩkĩo ndĩraigire mwana wothe wa muciĩ ucio wakorwo watigwo, wa mbere mwana wothe wĩ secondary school na mwana wothe wĩ college, acio nĩ ndĩramoya na acio ndĩramahe full scholarship nigetha ndigĩrĩre atĩ mwana ũcio nĩ athoma, tondũ gĩthomo no kĩngĩmateithia. Na ndaiga kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno tũkũhe ciana ici nĩ kũmahe wendo na tũmahe gĩthomo. Na ndaiga ona ciana iria ingĩ ciothe ciĩ primary gũtirĩ mwana ũtagũthoma na gũtirĩ mwana ũkegwatia atĩ hihi nĩ agire gũthoma, tondũ korwo hihi mami arĩ muoyo kana baba arĩ muoyo nĩ ingĩathomire. Aca ciana icio nĩ igũthoma na nĩ tũgũtwarana na wega tũmature hingo ciothe nĩ tũramarũmĩrĩra, okorwo nĩ uniform mena uniform, okorwo nĩ ũhoro wa nginya bags na mabuku. Ũhoro ũcio nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũtige atĩ ciana icio onacio nĩ ciĩnyitĩrĩra na nĩ ciaigua wendo. Onokorwo tũtingĩhota gũcokia wendo wa mũciari, ciana icio nĩ ciaiguĩte itiganĩirio na cikorwo cikĩmenya atĩ thĩinĩ wa Kandara ciĩna andũ maciendete mũno makĩria. Nĩ tuma mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa Kandara town ũrĩa kuma na mũrũrũngano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, kũrĩa tũgĩkora andũ makoretwo magĩtema ngari angĩ na kũraga andũ angĩ. Ũndũ ũcio wĩ ta mũmbunge wa itũũra rĩrĩ wona atĩa? Nyambe njuge ona nĩ ndĩhoe mũhera tondũ ona haha ndoka njereirwo, gĩtũmi tondũ nĩ twambire kũroka kũrĩa itũũra ritũ rĩ harĩa Kandara kwĩ ũmwe witũ bwana Mr. Kibe ũratuĩkire wa kũragwo hwaĩ-inĩ ũtukũ ũyũ ũrarĩkire gũthira. Na njuge kũrĩ famĩlĩ ya Kibe nĩ tũramũhoera Ngai amũhe thayũ na amũhe kũiganĩra na kwĩna ũritũ ũcio na ngoro citũ cinamĩte. Na Kibe na famĩlĩ yake onao nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nao na gũkorwo twĩ nao. Nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa nginya ũhoro wa mahoya na kũ make sure kĩhoto gĩa Kibe nĩ kĩonekana. Kibe aroragirwo mũthenya ũcio ndaiga wa hwaĩ Friday ũtukũ, na ũraragirwo gĩkuũ kĩa kĩnyama, na ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu ndĩmwĩre for now he can run but he cannot hide. We will pursue him to the gates of hell. Tũgũtigĩrĩra kĩhoto gĩa Kibe nĩ kĩahinga na kĩmaramari kĩu gĩkĩte gĩko kĩu tũtigĩrĩre twaikia ngono na nĩ kĩohwo, tondũ kĩmaramari ta kĩu gĩtikũndũ gĩkorwo gĩkĩrũmu gũkũ matũũra-inĩ maitũ, tondũ aya nĩo marathiĩ magĩka ciĩko itarĩ njega. Rĩrĩa twathiĩ harĩa Kandara, andũ a Kandara nĩ gũcemanĩtie nĩ mekũrũnganĩte. Wa mbere nĩ ndamathikĩrĩria, nĩ ndaigua makaya mao, nĩ maiga ti akenu nĩ borithi iria twĩnacio gũkũ Kandara, nĩ maiga ti akenu nĩ the current OCS ũrĩa wĩ hau, na nĩ twaranĩria nao. Nĩ njĩtire the security team ya Kandara, bwana DCC, the OCPD and the DCI othe nĩ tuma nao, na nĩ twaria na twarĩkanĩra mũthenya wa Thursday nĩ tũgacemania the security team again nĩgetha tũtigĩrĩre thĩinĩ wa Kandara nĩ twagĩa na security yagĩrĩire. Na njuge gĩko ta gĩkĩ ithuĩ andũ a Kandara tũrĩa andũ a thayũ na tũkoretwo tũthiĩte wega mũno, tũtirĩ twatuĩka atĩ nĩ twarũrũngana nĩ ũndũ wa gũthiĩ borithi. Na nĩkĩo ũiguire na no tuma nawe hau wona andũ acio mena ũrũrũ mũingĩ mũno, na nĩ ndĩna marakara ona niĩ ndĩ mũkenu gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩa njũkĩte ngathikĩrĩria andũ akwa makanjĩra OCS ũrĩa wĩ kuo handũ ha arute wĩra wake kĩrĩa kĩronekana ena bata mũno nakĩo nĩ mbeca. Na nĩ ndaiga wega mũno each and every police officer who serves Kandara na mũborithi wothe wĩna uniform, their first priority and their first duty is to serve and protect the community, ti gũka kuoya mbeca. Na nĩ twaiguithania na OCPD atĩ maũndũ macio nĩ mekũrũgama. Our police officers tũrenda matuĩke partners with our community nĩgetha makorwo maiguanĩte, nĩgetha ona andũ a community aitũ magakorwo mena free ya kũheana ũhoro. Okorwo nĩ maramenya hena mũndũ ũreka ũru handũ magakorwo me free na borithi nĩgetha ũhoro ũyũ tũkahota kũheana nĩgetha tũhote kũnyita imaramari ici tũcieherie matũũra-inĩ maitũ. Na njuge nĩ tũgũthiĩ na mbere, kwĩna maũndũ maigana ũna twarĩrĩria hau na security team matakoretwo magĩthiĩ wega, andũ magatuĩka nĩ maratuĩka stabbed nĩ andũ akwa. Andũ a Kandara nĩ manjĩte mũborithi ũrarĩ hau kabere na rĩrĩa ararĩ kũu
gutirari na mathina na ni ndoria nginya the county commander wa Murang'a ndamuria atiriri utingituika riria muborithi araruta wira mwega hindio niguo arahoro transfer aya matararuta wira nio maraikara matura na ni twa demand na ni twiga we actually we need and ni turari kwaya immediate transfer of the current OCS. We no longer have faith in her na turoria na ni muingi roria na ni majira magenda OCS urore hau kabere atuike ni gucoka na the other officer maramwita Kimayo hena rito maramwita Mutie thengio muno officer ucio mareta Mutie ni mekwenda officer ucio nake acoke nigetha tuiganire na tukorwo tukihurana na crime na njira ya yagirire. Okay, nitwacokia ngatho muno turora thutha waku nithirukire na andu a Kandara na ni njui no megire kuigua development ukumakinyia ha matingikoma guthirukire go matakwendete ukwenda kumera ate. Thank you muno njuge na nyambe macokerie ngatho andu aya ndio mahire wira tigane wa handi ngirugamite ndio kiao na kura ciao ni ndira mwathania marathime muno na njuge wira ni turutite kahinda karia ana ndithe arikia mieke 3 office na maria twikite Kandara andu aya no makwire ni mamonete na ni mameiguite tungiambia no horo wa githomo nyambe njuge githomo ni twikirire muno ku Kandara ndokire na ngiuga each and every child deserve an education na ngiuga mwana wothe ni guthoma ngiuga gutiri mwana wa nda na wa mugongo gwakinya ni kwa basari au kabere basari guku Kandara iraheana wona kimenyano na andu anira kindu kiria toko tunyitete muno ni wendani na ngiuga wendani ukirite utoka na gutiri mwana wa nda na wa mugongo mwana wothe tuheaga basari from form 1 to form 4 mwana wothe tuheaga basari mwana wothe wa day school na ngiheri horo wa kuihuragia form gutingituika tataru twega Gacarage muciari wa Gacarage hau kabere ima Gacarage ugiakaima Githumu ugiakaima kundu gwitagwo Nguru-ini kwari na muthenya wa guthie Kandara ukamba ukaihuria form woe utwarire cifu wakwanye cifu ahore muhuri gori atire cifu arahora muhuri na ndari na mwana hahari arahora muhuri wa ndu ume hau utwarire muhunjia kana kihore muhuri ukaria thiku 3-4 kamwira ucoketie form iriku uhuthurite mbeca na minoga ugacoka gacokia form basari kekate muonaga basari kaga no riu ni moyo ona gutiri kuihuria form uhoro wa kuihuria form twikira atia twatwanire form mwana wothe kiria njuga ni mwana akorwo cukuru na ni nditwaraga o thukuru ndirire andu akwa Kandara tondu ni mwaheire wira ni ndungata yanyu gutigathi gwetha basari ni ndwaraga maguru makwa each and every secondary school in Kandara twina thukuru 46 na ndiri hindi itathiaga o cukuru ciothe ngetwarira basari mwaka uyu turaheire o mwana wa day school ciringi 4,400 mwana wothe wa boarding school ila thomagira Meru Mumbatha Suronge si mwana wa Kandara ciana ciothe cia boarding school na cio turaheire basari tuheaga ciana ciothe turaheire mwana wothe ciringi 5,500 turaima hau turoka ciana citu cia tertiary schools tertiary ni kuga ni colleges technical schools na university na oni ndamahothirie wira tondu hau kabere gwatuika urona mwana arathomera kuria Kajiado kana mwana arathomera kuria kundu gugwitwo Naikuru kahinda gakinya kwa basari ri arihoya muciari tigiti ukaihurie basari ngiuga ucio tutingiruta wira ucio riu andu digital turi andu athomu Kandara ni ndanimire horo wa form tutihuragia form iria physical ngihingura kindu twetaga platform ya basari application o haria mwana ari thiini wa Kenya so long as wa Kandara unyitaga thimu yaku ukaihuria basari waihuria gatukora handu hariku na turahaire ciana ciothe cia Kandara o kuria guothe mathomagira mwana wa technical school turahaire 3,000 mwana wa colleges turahaire 3,000 mwana wothe wa university thiini wa Kandara turahaire ciringi 10,000 each and every student. Wow, that's nice. Na njuga gutiri kundu kuu Kenya ino turi ciana cihuragia basari na online platform na gutiri kundu kungi maheagwo basari uria tuheana guku tutegucagurania tuheaga ciana ciothe gutari kuihuria ke mwamu ni twaninire ukihuthiria ciari itu murigo cio tuika ati ni guthie thabari nene ni undu wa kiria ni undu uguo githomo ni nyitite muno na ndio tukunyita githomo thukuru citu andu akwa ni macionete turathondeka thukuru kahana academy academy thukuru turathondeka tugwekera nginya tiles tugaga environment iria uri iyo niyo ira igucepagia ndiko ndaiga no nginya tukorwo tugituma ciana citu kuria turamatuma thukuru magathie magakora a nice and a good environment ati mwana ucio araikira kirathi kina tiles giakitwo rangi kina icicio mwana ucio na kiroko ndangihurwo ni heo mwana ucio na the following day
they are looking forward guthie thukuru guthoma tondu ni aramenya nginya kirathi ni kisa sawa twa mahe that environment ciana citu ciukite ithiete wega ngiheo wira mwakora ndacagurwo 2023 thini wa Kandara mwaka ucio gutire mwana ona umwe wanjitite kirathi ya form 4 na ndaregire horo ucio 23 tukinyita 24 turai na nyingi na tukite tu improve te thini wa githomo he mundu ratuthumburite muno guku the quality assurance wa githomo Kandara county ucio ni ndiraingatire na kuma rucio ndari mundu ta ugitonga ndari wira kuma rucio mandi ndira uru transfer tondu ndingenda ukora githomo ndigwenda ki ukora tondu nake handu ha kugira handu ha guthi kurora quality ya githomo arathi akurora quality ya nda yake necirie kuheo na ithuĩ Kandara tugite no corruption, zero corruption. Yes. Thengi muno na ngũgĩciria ambunge arĩa angĩ nĩmegũgĩthoma kuma kũrĩ we, especially hua kũhũthia wĩra wa maratathi na gũthiũrũkia aciari itũ makĩoe kanya kau magĩtuĩke gũthoma kuma kũrĩ we na tũkĩ wish all the best 2027. Thank you so much. Yes.